Korogocho nĩ kĩmwe gĩa icagi iria ikoragwo kaingĩ na kaingĩ igĩkuruhanio na maũndũ maingĩ moru ta ũici na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. No wĩtĩkie kana ũrege nĩkuo nyabara wa hau kabere wa timu ya bũrũri Harambee Stars na ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩrabu kĩa Wazito Stanley Okumbi aciarĩirwo na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ ya njorua cia mathako agatũtwara ikinya gwa ikinya harĩa rũgendo rwake ta nyabara kana kocha rwambĩrĩirie. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũkanyitanĩra nake arĩ meharĩrĩria-inĩ kĩroko gĩa tene na kĩrabu gĩake Wazito FC kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo na haha agatũtarĩria kũrĩa arereirwo na harĩa amenyire arĩ na kĩheo gabira-inĩ ka magũrũ. Kuna mtaa ya vibanda inaitwa Korogocho. Of course ni mtaa yenye watu wanga wana believe si ya kutembea ovyo ovyo, eh. Kwa sababu before I think historia yake haikuwa mzuri sana, but hapo ndo nilianzia kuzaliwa, kusoma, nikaanza kucheza bola hapo nikiwa I think 5 6 7 years. So hapo naweza sema tu hapo niligrowia, but nikiendelea, I think wenye nilifika 16 years, ikakuwa ile timu nilikuwa nachezea haikuwa na coach, so nikafeel naweza anza kucoach. Thutha wake gũkũrana no ahote gũtongoria kĩrabu mwaka-inĩ wa 2002, akĩgĩa na kanya ga gũtongoria timu thĩinĩ wa rigi ya Maisa, nĩyo Mathare Youth Sports Association, na kũhota gũtongoria timu ĩno nginyagia mbĩtĩka-inĩ cia Norway Cup mwaka-inĩ wa 2006 na kũrĩkia arĩ namba 3. So nikakuwa coach wa under 17, nikacheza CECAFA Sudan. 2010 nikaitwa Mathare Youth kama assistant coach. Ona kũhana ũguo, mwaka-inĩ wa 2009 akĩgĩa na kanya ga gũtongoria timu ya mbeũ njĩthĩ ya Mathare mbĩtĩka-inĩ cia Copa Coca-Cola, na thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega akĩgĩa na kanya ga gũteithania na nyabara wa ihinda rĩu wa kĩrabu kĩa Mathare United na kĩrĩa gĩathakaga rigi-inĩ nene ya bũrũri KPL, na oho gũtongoria kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks kĩrĩa ihinda-inĩ rĩu gĩatungataga rigi-inĩ ya kerĩ ya bũrũri, nĩyo National Super League kana NSL. Kulikuwa na tournament ilikuwa inajiita Football for Hope FIFA, of course street soccer, so nikakuwa champion. Hiyo ni 2010. Nikikuja tena nikarudi Mathare United kama assistant coach 2011. 2012 nikakuwa na double up, assistant head coach wa Mathare United na pia natrainisha Kariobangi Sharks pale Kariobangi, na unaonanga watu wengi wanga nasema mimi na Kariobangi Sharks, so nilikuwa na double up. Na mwaka-inĩ wa 2016 nginyagia mwaka wa 2018, Stanley Okumbi akĩamũrwo ta nyabara wa timu ya bũrũri Harambee Stars, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie njũkanĩrĩra o nginyagia aingĩ makiuga amũrirwo gĩturwa-inĩ kĩu kumana na gwĩkuruhania na president wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF, nĩwe Nick Mwendwa, ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks. Cause wataongea, mimi nilikuwa na kazi, na kama ningekuwa maybe mweak, cause nilikuwa hapo 2016 up to 2018 April, maybe the first game nikicheza against Guinea Bissau home and away, hiyo ndio ninge resign, but mi niliamua hii lazima nitaifanya. Na hihi wahota kwĩyũria nĩkĩ kĩamwarahũraga na kũmwĩkĩra hinya thengia ya gũtũngio njũkĩrĩra nyingĩ arĩ ta nyabara wa Harambee Stars? And I believe that job ya coaching, of course it's all about kwa fun, kuenjoy na kupeana whatever you can do, kuunderstand tactics, kuunderstand players, juu number one nilifeel before nikuja hapo players walikuwa na misbehave kwa camp. O ta mũndũ ũngĩ o wothe, ndagĩte kaũndũ angĩtĩĩra kumana na rũgendo rwake ta kocha wa gabira ka magũrũ. Game ya Congo, when I was playing away to Congo Kinshasa, I think it was tough. Of course watu walikuwa wanajua maybe we'll lose 5, but of course Congo tukaishinda tena 2-1 pale Machakos, tukadraw na Uganda hapo. So mimi nasema those are the big part ya career yangu ya coaching. Thabarĩ yake ndĩagĩte mĩambato na mĩikũrũko, na hihi nĩ ihinda rĩrĩkũ anacemania narĩo iritũ mũno rũgendo-inĩ rwake ta nyabara? Nikiwa Mathare United, of course 2013, 2014, 2015, cause nikienda Mathare United 2012 kulikuwa na good players, but due to financial problem nika lose 23 players out of 27, so nilibaki na 3 peke yake na ni Premier League. So nikaanza tu kuzurura, kuanza kutafuta players wenye wako level ya chini kabisa, cause hakuna venye ningeweza kupata players quality ya juu. Mũthia aharĩrĩirie Wazito kĩ kĩmera gĩũkĩte rigi-inĩ nene ya bũrũri KPL? Makochi wengi wenye wako hapo already wako up to the task. Players wenye tumesign Wako up to the task tactically, defensively, offensively, nasema tuko sawa, so of course we are ready. Kuma metha ya mathako ya Kameme TV, tukamwendithĩria ihinda rĩega kĩmera gĩũkĩte rigi-inĩ nene ya bũrũri KPL. Ngĩribotera Kameme TV tabarĩra-inĩ ya njorua cia mathako, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo. Mrenda atia?